gicigo-ini kia ubunge kia Nambale, teso ya Rugogo na ya Muhuro, tuna udumwe na Funyula kaunti-ini ya Busia. Ulimoyo Ni kwa munini wa mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto ahũthĩrire ta kĩharo gĩa gũtambũrũkia kĩoneki gĩake kĩa president udumwe na kwendia kiama giake kia UDA. Bwana Yesu asifiwe. Ari thiku giake gatatu gicigo-ini gĩa ithuiro rĩa bururi Ruto nĩ ũkĩrĩire ang'etheria kia hakuhĩ na arĩa makoretwo makiuga ndabatie gutongoria bururi na ũguo kũruta mweneni ugakungia wara gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, akihita magakorwo sheba kugitira kura ciao. Umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnakubali tuungane? Kwa sababu umoja ni nguvu. Kwa chama ya mahasla wote ambaye itaunganisha Kenya yote. Narethi wa mĩeri ĩnana mbere ya gĩthurano kĩnene Ruto nĩoririe mũingĩ ũgathura atongoria na njĩra ya ũgĩ na magethema gũthura atongoria kwenda gũtũgĩrio hĩndĩ ciothe na mũno makĩria gĩturwa-inĩ kĩa president. Hii Kenya watu wachache wameiteka nyara. Ati wanataka tuendelee na mfumo wa uchumi ambayo inafaidi watu wachache. Ndio hawa wamepata kiburi na madharau, wanaketi kwa hoteli wanasema wanataka kutuchagulia viongozi. Already andũ arĩa marĩ uge ndũrĩrĩ itiganĩte mambĩrĩirie gũcokanĩrĩra na kũheana mũrũgamo wa ũrĩa makanyita mbaru gĩturwa-inĩ kĩa president. Ruto nĩaugĩte matireterera andũ anini eyendi mamahe mwerekera wa kũrĩa makarora. We will not accept that you want to impose an imperial president on Kenya. Sasa mnaambiwa sijui tuazimie, kesho mtashtuka imekuwa kuzimia. So watu ya Dungosi, huyu jamaa amefanya mambo na anaposema tutabadilisha Kenya ni ukweli, atabadilisha Kenya. Akirunga cigie uthiwa na mbere Ruto nĩaugire marĩ na mũbango mũkinyanĩru ũrĩa magateithia mbeũ njĩthĩ wona mahota kũingĩra thingira-inĩ wa iregi. Si mfumo wa uchumi tuipindue, tuibadilishe. Ruto agatiriha Iceera rĩake rĩa thiku 4 mwena wa ithuiro rĩa bururi muthenya wa rũciũ, thutha ũcio acokereria gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley kuria kambeini kaunti-ini Elgeyo Marakwet mbere ya mũcemanio wa mwanya taũni-inĩ Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu mũthĩ wa Juma kuria kaheo kĩrathimo gĩa gwetha ũtongoria wa bururi nĩ athuri a rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Ribotera Kameme TV rĩtwara kwa nĩ Ngari wa Kamau.